Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna kĩa Hasra Henry Tanui ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ igĩna cia mwanya gũcokia ciũria cia kĩgĩna gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ya kĩgĩna wa 2022-2023 na ũrĩa wa 2023-2024, akĩra kamĩtĩ ĩno atĩ ciringi birioni 43 nĩcio makombithĩtie. The fund as yesterday it has disbursed 83 billion shillings to over 27 million Kenyans. They have repaid 71 billion shillings. The other one is revolving. And we have saved, on the savings, we have 5.3 billion, which has been saved. That is gross, but we have allowed them to take 1.1 billion. Currently, we owe their savings of about 4.2 billion shillings. Tanui augĩte ona gũtuĩka kũrĩ andũ maregete kũrĩha ngombo ciao, mũigana wa andũ aya ũrĩ thĩ mũno gũkĩringithanio na ngombo iria ingĩ andũ moyaga. You look at the banking sector, non-performing loans are about between 17 and 18%. When we worked out our position, we are below the banks about 15%. However, we face a challenge of the legacy loans when the loans were disbursed and some Kenyans who are told don't pay, they are still in that mood of not paying. Agĩcokia kĩũria kĩa ũrĩa marabanga gũkinyĩra aya maregete kũrĩha ngombo ciao, arauga kwaranĩria nao nĩ kuonanĩtie gũciara matunda na ũhoro wa kũmagagia nĩguo ũndũ wa mũthia mangĩenda gwĩka. We are initiating structured outreach process beginning with reminder notices followed by personalized phone calls and finally face-to-face meetings with chronic defaulters to negotiate repayment loans. For borrowers who remain unresponsive, the fund will commence a phased enforcement process, which includes forwarding accounts to dedicated debt collections or debt collegencies as final recourse. Anyitĩrĩire atĩ kũhĩtũkĩra ibandĩ cia andũ aya marĩ na ũhoro wao wothe na mangĩbatara kũmakinyĩra nĩ ũhũthũ gwĩka guo kũhĩtũkĩra thimũ ciao cia moko. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie harĩ kuoya ngombo ici cia Hasra, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.